rucini rungi turathie na mbere na gukorwo tukinyitanira nawe tukorwo tugithie na mbere na gukorwo tukiaririria maundu megie micii itu maundu megie guikarania na thayo maundu megie no githeri ndiraria tondu no ndi twagikorwo twakiruga kirio haha kwoguo ni ugukorwo uki jetikiria gukorwo ngithie ngiria githeri no turathie na mbere na kwaranĩria na Grace Destiny no toria gukwirite twina Mwihaki na ndakuhe rugano rwa Mwihaki ni kuria aumire ni muiritu wi hinya muno mutumia o urathie na mbere na kung'ang'ana ona thengia ya gukorwo ni agereire maundu maingi muno makiria na akahorera no ni okaga ni arugire ni eguka nigetha aranirie nawe akuhe mwihoko we urona ta kwina ugwati we wagite mbeca ugatetagia Ngai kuri andu mageragira maundu maritu na manene na toke tuhonio ni Grace Destiny atwire uria tuguikarania no mbere ndaya Mwihaki ohoro wa rucini kuhana atia gutire uru twakinya na thayo tugacokeria Ngai ngatho amen nduri woka guku gwitu tiri ndoka guku ndakena ni gukuona niguo o uria wonekaga ugitheka niguo ndakena ni kumenya Grace niguo nake haha kwa haha niguo no kumuona ndimuonaga niguo karibu sana Mwihaki na ni thengi ni undu wa gukira nigetha kumiriria andu Ngai ageragiria mundu maundu nigetha akahe andu mumiriru hitiguo ndukiambia magaithie kamera namba 5 umerere itwa riaku na nigetha twambiririe ndamugeithie inyuothe murerorera rucini ruru hamaritwa ni Janet Mwihaki kana aria manjui mama Kevin na jikaragwo Kiambu County. Mama Kevo. Yes. Kevo eko? Kevo thaisi handu arokire. Okay. Kevo ina miaka igana? Akona 19. Wow. Oh. Ena 19. Haiya. Wina mwana wa miaka 19? Hai, no hana kairitu we ni urajoya we. Kai wagire Kevo ina miaka igana? Ndagire tene itakinyitie yo nayo. Hatikirira thina. Mwathani ni mwega na niwe muheani wa moyo. Karibu sana kwa Kameme TV. Thank you. Grace Destiny? Yes. Ni reke ngure thiguku igigituhitirie tukiaga guka. Ni yatutangire ndikiri uhoro. Niguo. Twirigaine kahinda. Twikarangu. Kohana komis ni kwega fiu. Ani ni ngomisete muno makiria. Muno. Tukigeithania. Muthi ndi muhoreru. Ndikara horeirie ro uguo to tugatwana na maundu. No ni undu mwe kugana kana ndi mwe kuonekana ciiko. Niguo. Twina muira muiganu umuthi. Koguo mundu wothe okirire nyumba. Utetikitie ati mogoti mani monekaga umuthi hena kionereria gia gutuma tumenye kiura ruga niguo kiura ruga ni kwega muno mwiroreri wa Kameme TV niguo aria hothe ori urajirorera muno nyambe ngeithie arata kwame Eldoret takwa nyina mama Waweru Charles Waweru na family yo yao yothe ndimere pole sana ndo akulose mamu wao uria marahurukagia ira ahuruke thayo rari murata wakwa ndirahota guthie mathiko mau poleni sana nyina wa Waweru ni ndimwendete tukwambiriria na rugano rwa Janet rwa Mwihaki na nigetha akorwo agitwira uria akinyire ona ihenya na nigetha tukorwo tukingirira thiini wa ukuhonia kwa micii Mwihaki no nyende twambiririe na rugano rwaku tugukira tuguthikiririe na nigetha tukorwo tukingira nigetha tuhonie andu uria ukwendete kuhonia na tuone uria tungithie na mbere na guteithania nawe Mwihaki wi mwana wao na waciarirwo ku Okay otogo ndauga njitagwo Janet Mwihaki njiarirwo Ndeia Kiambu ndi first born gwitu ciana ithano mamu na baba meho wow na ngakirererwo ndireretwo na thina unini ni wakwa ndio ithina niguo tondu mami baba ari na wira na mami e wira wow so guthoma gwakwa kuma primary othe nginya standard 8 hakwa ndio ithina niguo thina uria ndoi no mami kuhurwo ni baba ugo noguo undu uria ndoi no maundu mangi mothe ni twekagirwo wega na hindi yo twetagwo ciana citonga oh lord no ndarikia standard 8 ndahitukire ndanyitire 355 hindi yo no baba ni arigire kundwara secondary akiuga kuthomera gutuma nguo niguo na tondu uria twakihuragwo nini ndathire ngicoka cukuru ngithaitha headmaster oke athaithe baba nigetha thie cukuru baba akiuga ndiguthoma nguthie guthomera kiria arenda ngigithie course ya nguo mwaka umwe na ngirikia no ndarikia ndiri undu ndekire nayo tondu ndiendete ndathire gwetha maidi hindi no twarikia standard 8 ri mami na baba magitigana hindi no marwaga matanatigana ndiendaga ciana citu imenye baba na mami ni mararua so ingiguire ni mararua ndoyaga ciana citu ngatwaro no koni na kuu thutha wa nyumba matikaigwe mami akihurwo na tugigikura uguo magigitigana ni ngithie maidi
na tũgĩthiĩ tũkĩgayanwo arĩa matuĩtwo kwa baba na arĩa matuĩtwo kwa mami. Mami akoya ciana ciake agĩcitwara Mũrang'a gwa cũcũ, icio ingĩ naniĩ tũkĩbuata baba. No niĩ ndinathi kwa baba, niĩ ndathi maid, tondũ baba athire akĩgĩa na mũtumia ũngĩ. Kuma hau akĩgĩa na ũngĩ. And I'm sorry to say that. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndonire maid ndirahota-rĩ, nĩndathire kwĩ baba ngĩũrĩrĩria kũrĩa arĩ na ngĩthiĩ ngĩmakora na mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio akiuga njikare kũu ndĩmũrerere ciana. Ngĩkĩambia gũtecwo, gũkũ ti kwanyu kĩĩ, rĩngĩ akora itathambĩtie ciana nĩ haro. Ngiuma kũu ngĩra baba anjethere wĩra. Baba andwarire mbucĩrĩ-inĩ yake, tondũ baba aigaga mbucĩrĩ, rĩngĩ akaiga gũkũ kũndũ kũingĩ kũhingũra mbucĩrĩ. Ngĩtwarwo mbucĩrĩ-inĩ ĩmwe yake, ngĩmũrutĩra wĩra agĩkena. Mũtumia ũyũ agĩũka akiuga nyingatwo, ngĩingatwo. Baba akĩnjethera wĩra taũni. Rĩu hau taũni nĩho tuonanire na mũndũrũme ũyũ wokire kũhikia. Rĩu tuonana after mĩeri ĩtatũ, hoteli ĩrĩa ndarĩ nĩ yarĩ customer mũno. Na ngũhũthĩra rĩtwa nĩcio customer ciauga Janet ũrĩa mũtheru nĩwe ndĩrenda anicabu ũmũthĩ. Koguo mwanake ũcio twamenyanire hau. Okaga kauga Janet ũrĩa mũtheru. Janet ũrĩa mũtheru. Ona customer nĩguo ciaugaga. Ngũikara metha ĩrĩa ĩrendio nĩ Janet ũrĩa mũtheru. Ngakĩmacabu, tũgĩkĩmenyanĩra hau, tũgĩgĩcoka tũgĩgĩkinya hĩndĩ tũkiuga nĩtũgũthiĩ gwake. Twathire gwake o gũthiĩ gũcera. Ndathiĩ gwake akĩgiria nyinũke, ngĩambia kũhingĩra nyũmba. Ngĩmwĩra nĩwe ndainũka nĩngũthiĩ kũhũrwo, o ũrĩa twakĩreretwo kũhũrwo. Agĩkĩgiria nyinũke na ngĩgĩtuĩka wa kũhika. Ndahika nĩguo ndagĩire mwana wa mbere. Ndagĩa mwana wa mbere, mwanake ũyũ arĩ mũkũrũ kũngĩra na mĩaka 10. Koguo we nĩamenyaga ũrĩa areka, no niĩ ndiramenya ũrĩa ndĩreka, na ndirĩ na bata wa kũhika. Ndagĩa mwana ũyũ wa mbere, wĩra ũrĩa arutaga nĩwathirire. Nĩwathirire? Ĩĩ nĩaharire rĩu. Nĩguo angorire mũthenya ũmwe, niĩ ndiũĩ kũrĩa aumĩte, agĩũka akĩnjĩra, Mwihaki, ndĩrenda tũrute mwana waku sacrifice, nĩgetha tuone mbeca tondũ mũtũrĩre nĩũritũhire. Mũrute mwana sacrifice? Tũrute first born sacrifice. Niĩ ngĩmwĩra aca. Akĩnjĩra okorwo ndigwĩtĩkĩra, rĩu nĩngũkũhũra na nĩũgũthiĩ kwanyu. Niĩ no mwana wakwa ndahuririe. Ngĩcoka mũciĩ, ngĩũra, ndora bara. Akĩnginyĩra na akĩnjĩra njoke mũciĩ. Ndacoka twathire tũgĩikara thĩ na mami wao, ngĩmwĩra ũrĩa ngwĩragwo, nake mami wao akĩmakiaria na ũhoro ũcio ũgĩthira. Hĩndĩ ĩyo hikĩte ũguo ndiamenyete gwĩ kũndũ gũthiagwo ũtukũ nĩ mami wao. So niĩ nĩndetĩtio nguo yakwa ĩmwe ya thĩiniĩ na ngarengwo ndwara ciakwa na ngatinio njuĩrĩ yakwa kona ĩno na haha. Ngĩrengwo ndwara ciothe na ngĩtio panty na ngĩrengwo njuĩrĩ haha na haha na haha. Rĩu nĩ mũthuri? Nĩ mũthuri wa nenga, tũikarĩtio thĩ nĩ mami wao. Atĩ nĩgetha kũrĩa megũtwara mũciĩ witũ nĩũkũgĩa thayũ. Kwa magĩthiaga ũtukũ tondũ ndonaga maumaga nyũmba ũtukũ thaa 3 ngatigwo mũciĩ, makaroka gũka ithaa rĩa thaa 9 thaa 10. Gũtirĩ mũndũ wamenyaga kũndũ gũthiĩtwo. Rĩu magĩũka magagĩka maũndũ mau, ngerwo indo icio ndanengerwo njĩkĩre njiko-inĩ, njige njiko rungu, ndogo ĩyo yatogerera mũthuri ndekũhũra. Na niĩ ndiatigire kũhũrwo no ndahũragwo. Hagĩkinya handũ ngĩũra, agoka mũciĩ tũkaria, ngathiĩ ngetha maid akanjĩra tũkaria. Rita rĩa mũico nĩguo ndekorire ndĩna mwana wa kerĩ. Ndagĩa mwana wa kerĩ nĩanjĩrire atĩ okorwo nĩũrenda ngũige maica mega, ũrĩndehagĩra tũirĩtu tũtakinyĩte mĩaka 18. Niĩ ngĩmwĩra ndingĩhota. Twagwĩka atĩa? Agathiĩ natuo? Athiage natuo nĩgetha atige kũhũra. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩhota. Niĩ ona kaba ũherithie ihera rĩngĩ, njikare gũkũ tondũ ndathiĩ mũciĩ no ndĩraingatwo, no ndũkanjĩtie twana twene. Wathiaga kwanyu, kwanyu nĩ matiganire? Rĩu wathiaga gwa baba wanyu kũrĩa ahikĩtie mũtumia ũrĩa wamũtecaga? Rĩu ndathiĩ akanjĩra mũndũ ahika nĩ gũkindĩria kindagĩria. Mũndũ ahika nĩ gũkindĩria kindagĩria? Rĩu tondũ ndirĩ na gwa gũthiĩ rĩ, ngĩmwĩra he ihera rĩngĩ, no tiga kũnjĩtia ciana ciene tondũ nginya nĩ ũru mbere ya Ngai.
Kinjira we tũraga na ngai icio tindaga hao kinjira ngĩmwĩra niĩ ndikũhota. Rĩu akĩambirie kũndaragia nja, kũhũrwo, kumwo irio. Rĩngĩ nĩ aroka na nyama, akauga niĩ ndikarĩa nyama ĩyo, ĩkarugwo makarĩa na ciana. Niĩ mĩaka yothe ndaikarire gwake, ndiaumĩte nũmĩte nyama ũguo. Tondũ nĩ ekũhũra. Rĩu rĩ niĩ agakũgiria kũrĩa nyama? Ndiarĩaga. Warugaga akarĩa wika? Ekũrĩa na ciana. Oh my God. Tondũ nĩ ndaigire gwĩka ũrĩa arenda. Niĩ nani ndamwĩraga atĩrĩ, niĩ ndirĩ na thĩna na nyama tondũ ndareretwo nacio. Baba arĩ mũnene gĩthĩnjĩro kĩa Ndagũrĩti. Arĩa mamũĩ nĩ moĩ ũguo. So ngĩgĩikara, rĩrĩa ndonire nĩ kũrundire mũno rĩ, ngĩcitukia ndĩna nda ya mwana wa gatatũ. Ndiũĩ ũrĩa mũndũ ekaga. Nĩ hakinyire handũ ndagĩa mwana ũcio akĩnjĩra woe mwana ũyũ ũkamũte. We ndarenda ciana. Na niĩ tondũ ndirĩ na gwa gũthiĩ na nĩ nderire mwana ũcio wakwa ndamwĩrire ũguo ndiamũhithire. Niĩ ndoire mwana ngĩthingĩte. No thamiri gĩcoke kĩnyonie Mwihaki nĩweka ũru. Rĩu ũrate mwana ũrĩkũ gaka kanini? Ĩĩ ũyũ mũnini. Ndathiĩte ngamũtiga handũ kanitha-inĩ. Gũcoka gũkinya nyũmba rĩ, ngĩigua nĩ ndehia. Ngĩcoka o harĩa ndigire mwana, niĩ ngĩthiĩ ngĩgĩra mwana. Ndakorete oetwo nĩ cũkũra. Cũkũra ũcio akĩnjĩra ithuĩ tũgĩoteire mwana ha? Ngĩmwĩra ti mwana ndeire, nĩ kũriganĩrwo ndiganĩirwo. Ngĩoya mwana wakwa ngĩcoka nake mũciĩ. Rĩu nĩ kũhũrwo, mũtũrĩre mũritũ. Rĩrĩa mwana waninire mwaka na nuthu rĩ, ngiuga rĩu o kũrĩa tũgathiĩ. Ngĩoya ciana ciakwa ithatũ, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ndahutirie nyũmba yake. Ngĩoya ciana ciakwa ithatũ tũgĩthiĩ. Twathire magũrũ kuma Kasarani nginya Dandora. Haya, nyitĩrĩra hau Mwihaki, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Mwihaki. Nĩ rũgano rũritũ mũno no Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũmĩrĩria. Twatiga harĩa woya mwana, wagĩra mwana. Ndoya ciana ciakwa ciothe, ndatũitwo kũrĩa tũgathiĩ. Ndithiĩ mũciĩ. Ndathire kuma Kasarani nginya Dandora magũrũ. Kuma Kasarani nginya Dandora? Ĩĩ, ndĩ na ciana ciakwa ithatũ, twathire magũrũ. Hĩndĩ ĩyo wekagĩrwo ũguo maũndũ mothe wĩ Kasarani? Ĩĩ, nĩkuo ndahikĩire. Na nĩkuo twaikaraga na mamu wao nake. Kwarĩ mũciĩ kana kwarĩ mburoti? Nĩ to mũndũ akaga nyũmba, mamu wao akaheo ya gũikara nĩ mũndũ, no ithuĩ nĩ gũkombora. Amũroragĩre kĩeha. Rĩu ndoya ciana ciakwa twathiĩ rĩ, nĩ ndamenya sister yakwa wa gatatũ aikaraga Dandora. Ngĩthiĩ nginya gwake. Ngĩmakora na muthuri na ngĩmera ũrĩa wothe kũhana. Mathire makĩnjethera nyũmba ĩngĩ. Dandora nĩ kũrĩ nyũmba ciakagwo hĩndĩ ĩyo, ndiũĩ kana nĩ gũtũire ũguo, nyũmba ciakagwo cia gũikaria cieya. Tũkĩheo. Tũkĩhingũrĩrwo na tũgĩikara. Tũtirĩ kĩndũ. Twaheirwo ngũnia tũkĩara. Tũgĩkoma. Ngĩiga mahiga matatũ tũkĩambia kũruga kũu na ciana. Mũthenya ũyũ ũngĩ sister akwa nĩguo anjĩrire thiĩ Komarok nĩ kũheanagwo wĩra wa kũhũra nguo. Na nĩguo ndekire. Na Ngai nĩ mwega, ndiaumire mũthenya ona ũmwe thiĩte ngaga wĩra. Ndathiaga o mũthenya ngaheo wĩra. Ngĩcĩba mbia icio, ndauma kũhũra nguo, ngakora andũ manjetereire ndĩmatahĩre maĩ ma gwaka. Ngataha maĩ. Ngĩingĩria ciana ciakwa cukuru private. Ngĩcĩba mbia ta kahinda ka mĩaka 2. Ngĩona wĩra ũcio ndikũruta. Ngĩhota kũgũraga waru ngũnia Gĩkomba na thũkũma. Ngohera andũ, ngĩmburũkaga iria ingĩ. Niĩ Mwihaki rĩu nĩ ndahana ta ndatonga. Ndariganĩrwo nĩ kũrĩa na ndigacoka rĩngĩ. Ngĩruta wĩra ũcio wa Gĩkomba twathiaga ũtukũ. Ciana ciakwa ndacigaga iwiki ngathiĩ wĩra ũtukũ. Haya, ngĩruta wĩra ũcio. Niĩ ngiuma rĩu nyũmba ĩyo ya kũheo. Ngĩkombora nyũmba nene harĩa Toto. Rĩu tũgĩikara nginya ngoroba igũrũ na ciana ciakwa. Kumbe mũndũ ũyũ no aranjetha. Akĩambia kũndũmanĩra. Ũthiĩre mama Kevin acoke. Na niĩ mũndũrũme ũrĩa watũmwo ngamwĩra ndiumire ndigũcoka. Tũikare thĩ na aciari twarie. Agĩtũma na niĩ ngĩrega gũcoka. Ona biũ ndiracoka rĩ, hakiri ciamuonirie njohie bara ngĩthiĩ wĩra. Nĩguo o hau Toto hau ũguo harũgamaga mũgithi. Nĩho twacemanirie thaa 1:30 tondũ ndagũra Gĩkomba twathiaga ũtukũ. Twendagio ũtukũ. Tũkainũka rũcinĩ thaa 2. Twacemania nake hau akĩndũgamia. Ndiorire nĩ kũmaka. Akĩnjĩra
waugire ndũgacoka. Ngĩmwĩra ti kũrega ndaregire gũcoka, niĩ nĩ nyendete kũhika, no tũikare thĩ twĩke atĩa, twarĩrĩrie ũndũ ũyũ, ũtigage kũndehera airĩtu nyũmba. Akĩnjĩra ndoka ũnjĩre kana nĩ ũracoka kana ndũracoka. Ngĩmwĩra o rĩngĩ niĩ ngacoka twaiguithania na aciari. Ndonire acomora kahiu, akĩngũithia thĩ, andegire akĩngũithia thĩ, ngĩtheca tũhiũ tũtatũ mũgongo na kamwenda, we akĩndiga ũĩ nĩ ndakua. Na Ngai nĩ mwega ndiakuire. Niĩ kũrĩa arũme erĩ maumire, arũme itoĩ na harĩa marĩ Ngai amarathime. Makĩnjoya makĩndwara police station, ngĩandĩkithia, makĩndwara, borithi nĩo mandwarire thibitarĩ. Ngĩtumwo, ngĩra ndagĩtarĩ niĩ ndikũrara gũkũ, nderĩtwo ngome, ciana ciakwa i wiki. Ngĩkĩrwo nyinũke, ndainũkirio no borithi icio nginya gwakwa. Ngĩthiĩ ngĩta ciana ikĩhingũrĩra, ngĩikara wiki 2 nyũmba. Ndirĩ mũndũ wa gũtũhe gĩa kũrĩa, nĩ niĩ kila kitu. Itahonete, niĩ ngĩra ciana nĩ ngũcoka wĩra. Ngĩcoka wĩra o ũrĩa rĩu ningĩ. Ndĩrathiĩ wĩra ndĩ mũrwaru. Itathiĩte ona mĩeri 2 ningĩ ũyũ mũndũ ũrĩa. Ta njĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo borithi gũtirĩ kũndũ megwethana nake, ona matigũkũria ikaraga kũ na nĩkĩ ekaga. Wandĩkithia statement. Ndandĩkithia statement nderirwo, hĩndĩ ĩrĩa ũkamuona ũgoka ũtwĩte. Ciugo icio nĩcio nderirwo. Ũmuone wĩ mũrwaru. Ndamuona ndiĩnjĩte thigari. Ũgĩgathiĩ kũmwĩta na kũnyitire tene. After ihinda rĩu ningĩ kwambĩrĩria wĩra, ngĩthiĩ wĩra ningĩ ta mĩeri 1 kana mweri 1 na nuthu. Ningĩ tũgĩcemania harĩa Murang'a roundabout. Anyumire na thutha akĩnyita na thutha ũguo. Kwĩhũgũra ngĩona nĩwe. Kĩnjĩra ũmũthĩ ndoka gũkũraga. Ndũrĩ wakua, ndwakuire ndoka gũkũraga. Ngĩmwĩra John ndagũthaitha, ndũkanjũrage, ririkana nĩ niĩ ndĩna ciana. Arutire ga container kĩhũra na betũrũ ũthiũ. Agĩcoka akĩngwatia kĩbiriti, we akĩũra. Ngĩhĩa kuma njohero, kwambata ũguo nginya ũthiũ. Akĩndiga ngĩakana, ngĩhorio nĩ andũ arĩa marĩ bara. Acio makoragwo na breakdown hau tondũ na ingĩgera hau nĩ manjũragia. Janet bado uko niko. Kuma hau, ngĩtwarwo thibitarĩ, ngĩikara ICU mĩeri 3. Kiuma kũu ngĩtwarwo Burns unit kwa arĩa mahĩte mũno, ngĩikara kũu mwaka. Kuma hau rĩu nĩ gũthamĩrio ward 4D. Gũthiĩ gũcoka, gũthiĩ gũcoka. Hĩndĩ ĩno yothe ndĩ thibitarĩ-rĩ, ciana citũ nĩ ciokire rita rĩmwe tu. Niĩ ndikĩũĩ kana nĩ ũrĩa mangorire njohetwo badi tondũ ndiekĩraga nguo, ndekĩragwo mũbuto tu. Hihi makĩnjĩtigĩra makĩndigania, matiacokire. Ciana cianyu rĩu ũrĩa maciaranĩirwo nao matiacokire rĩngĩ? Ndiamonire rĩngĩ. Ngĩikara kũu ndĩ wika, ngĩmenyana na mandagĩtarĩ, ningĩ kũu Ngai akĩhe favor. Gũtirĩ kĩndũ ingĩetirie ndagĩtarĩ anyume, ona kĩ. Ndaroragwo wega ona ingĩugire nĩ ndĩraturwo. Ingĩugire ndirĩ thabuni, ndarĩhagĩrwo indo ciothe. Ngĩmenyana na andũ kũu ngĩteithĩka. Kinya handũ ngĩheo rũtha. Ndaheo rũtha gũtirĩ witũ ũranjĩra. Ngai ena hinya. Ciana ciaku ciĩkũ hĩndĩ ĩyo? Ciana ciakwa hĩndĩ ĩyo riboti ĩrĩa ĩngoraga nderirwo nĩ matuĩkire street children. Oh my God. Mũtumia ũcio twarĩ gĩcagi kĩmwe, ndenda kuga atĩ nĩ mũrata wa mami, ciana ciake nĩ rika rĩakwa, koguo twarereirwo gĩcagi kĩmwe. Agĩũka, etagwo Wagacikũ, onokorwo harĩa arĩ nĩ njũĩ nĩ araigua na nĩ arekĩra ũma ũndũ ũyũ. Akĩnjĩra Mwihaki niĩ ndĩrerirwo ira nĩ wacinirwo. Ngĩmwĩra ũrerirwo ira nũ? Na niĩ ndũrĩte gũkũ na nĩ ndaheirwo rũtha. Ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩrĩa onire, nurse rĩrĩa onire he mũgeni gĩtanda-inĩ gĩakwa okire haraka. Ngĩmũria nĩ ũĩ Janet? Akiuga ĩĩ. Nĩ ũĩ kwao? Ĩĩ. Tondũ nĩ mũhe rũtha na mũndũ aheo rũtha ndaikaraga gũkũ rĩ, wagĩrĩire ũmũinũkie kwao. Akiuga hatirĩ thĩna nĩ ngũmũinũkia tondũ nĩ njũĩ nginya mamu wao. Ngĩheo nguo thibitarĩ tondũ ndiarĩ. Na gũgĩtuĩka tũinũke, nĩ ndaheirwo nginya fare nĩ mandagĩtarĩ. Twakinya gate-inĩ ya Kenyatta nĩgetha tuoye ngari ya gũthiĩ Dagoretti tondũ nĩ njũĩ gwitũ rĩ, ngĩmwĩra tahũrĩra mami thimũ. Akĩmũhũrĩra na namba yake. Mami amũcokeirie atĩrĩrĩ, kũrĩa ndaikaraga nĩ ndathamire, Mwihaki ndangĩmenya kũrĩa ndĩ. Na akĩhoria thimũ. Twathire na mũtumia ũyũ gwake. Twathiĩ gwake akĩnjĩra ndũkamake Janet, nĩ njũĩ your sister ũrĩa wĩ thutha wakwa kũrĩa aikaraga. Mũthenya ũngĩ akĩndwara kwa my sister.
ciakwa kĩhwainĩ twakorire mũirĩtu wa wĩra aikara Gĩthũrai arĩ mũtongu mũno tũkĩingĩra tũgĩkora mũirĩtu wa wĩra na agĩtĩkĩra tũingĩre na tũgĩikara gĩtĩ-inĩ tũtaikarĩte ta ithaa rĩmwe rĩ ndume ĩgĩthiĩ kũingĩra rĩ maici citagĩũka korido-inĩ ũguo rĩrĩa anyonire rĩ anyitire mũtwe akiuga ndũkĩrĩrie mahĩa itĩ-inĩ ciakwa akĩra mũirĩtu wa wĩra njoe andware thitoo nake mũtumia ũyũ akĩinũka ngĩtwarwo thitoo ngĩikara kũu akĩheo watho aheage cai ũrĩa erirwo aheage na gakombe karĩa kanini na slice igĩrĩ cia mũgate ngĩikara kũu wiki ĩmwe nĩguo ndonire mami anjĩra na rĩu sister wakwa makĩndwara kwa mami rĩu ndĩ kwa mami rĩ nĩnjagire gũthiĩ kiriniki ndirĩ mbia na ndirĩ mũndũ kiriniki twarĩhaga 350 sina niĩ ndathiaga ngarũgamia nicani cia ndagũrĩti-inĩ cia njũĩ ndiarĩhagio fare ngathiĩ ngathondekwo ngainũka mũciĩ gũikaranga kwa mami nĩguo sister akwa okire angoraga gatĩ karĩ ha kona-inĩ ndaikaraga nĩgetha ndigatinde ngĩhĩngĩca mũndũ na ndirenda kuonwo ndirĩ ndĩreĩtĩkĩra nĩguo sister ũcio wĩ thutha wakwa okire akĩnjĩra kwao gwitũ gũtirĩ kĩonje waigua nĩ ũrenda kũrera ciana ciaku irie nyama rĩ woe kacuku ũthiĩ taũni gwĩ cionje iria ingĩ ũkahoyage mbia kũu ndiarĩire wanji kũu tondũ nĩndĩretigĩra ndakangũthe ngoro-inĩ yakwa ndaugire ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ niĩ rĩrĩa ndonire ningĩ mũciĩ nĩtwambia kũgia na nĩtwaingatwo ciana ciakwa hĩndĩ ĩyo nĩciaiguire ndiũĩ nũ wacirehire mũciĩ hau ndiririkanaga tondũ ndamonire o rĩmwe mũciĩ he kũndũ maiyĩte ngĩrwo ndĩhe he kũndũ maiyĩte ngĩrwo ndĩhe ngĩrĩha thirĩ ũcio ũgĩthira twĩ hau nĩguo sister yakwa gwakinyire handũ nĩauga nyume mũciĩ ũgũthiĩ kũ ndoire ciana ciakwa tũgĩthiĩ kanitha-inĩ wa Deliverance ngĩthiĩ ngĩaria na mũhunjia kũu ngĩmwĩra ũrĩa wothe gwathiĩ etire mũtumia wa kanitha tũgĩkomborerwo nyũmba tũkĩrĩhĩrwo mwaka mũgima rĩu kuma hau nĩho tondũ gĩa kũrĩa no tũthire kwa mũtumia ũcio tũkaheo rĩ ciana ciakwa ngĩcikinya handũ ngĩcitwara primary gwa kanjũ mũtumia ũyũ nĩwe watũheaga gĩa kũrĩa akĩnyonia gũthondeka thabuni rĩu atũthondekagĩra thabuni tũkorũria na ciana ici na tondũ ciana ici nĩirathiĩ cukuru rĩ ciauma cukuru hwaĩ-inĩ nĩguo tũrĩthiĩ kũrũria ngakua thabuni tũgathiĩ tũkĩũrũragia kuma hau nĩguo ndonire thabuni nĩwagĩa na andũ aingĩ rĩu ndũragũrwo tũkĩrana atĩa Kevin ũrĩa ũkĩraga arathiĩ cukuru 6 ũrĩa ũkĩraga 5 mũgathiĩ na mũtumia ũngĩ twarĩ ndũgũ mũgathiĩ mũkagĩra thũkũma kuma haitũ harĩa twaikaraga Waithaka ũthĩĩrũ agathiĩ agatua thũkũma ũthĩĩrũ agoka ũrĩa ũriuma cukuru hwaĩ-inĩ mbere oke ohe thũkũma icio tũkendie ndio mũtũrĩre warĩ ũguo magĩtua thaa ici nĩ woirwo nĩ Diana Kamande nĩwe agũteithagia no ndũkĩrĩ wateithĩka biũ tondũ no ũragiginyana nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra tũgũgũteithĩrĩria atĩa mũthuri mwene ithe wa ciana ciaku akoragwo kũ nĩarekirio akoragwo njĩrĩga kũmuona taũni arekirio nĩkĩ ndiũĩ ũrĩa gwathire ni atĩ wĩrĩga kũmuona taũni ndamuonete taũni akĩbuata ngĩũra rĩ ta mwaka ũmwe ũguo mũthiru ona taũni ndingĩthi ndĩ wika yani nyendaga gũthiĩ handũ ndĩna mwana wakwa etagwo atĩa mũthuri waku etagwo John John Kang'aca ũrĩ wa riboti rĩngĩ ndamuona ndiaribotire rĩngĩ nĩ tondũ na hĩndĩ ĩrĩa ndaribotire gũtirĩ ũndũ gwekirwo haya tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Mwihaki na nĩwakĩigua rũgano rwake rwĩna tha mũno makĩria na ndiũĩ nĩkĩ gĩingĩraga andũ moraganage ndiũĩ nĩ roho ũrĩkũ ũingĩraga na twĩna Grace Test nĩ onawe wa aria nĩ njaririe maũndũ maya nĩ maritũ namba ndathikĩrĩria ndaigua atĩrĩrĩ njugaga haha maita maingĩ atĩ maũndũ marĩa tuonaga tũrĩ ciana nini nĩ marĩnjĩstaga thĩinĩ wa thakame citũ na no tũmagucie ona tũtekũmenda mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Mwihaki rĩ akorire akĩonaga haro kwao ũma na kĩhoto nĩ atĩ harĩa ahikĩire athire agĩcemania na haro
aciari aria mũrũaga mbere ya ciana na mũkonia ciana maũndũ marĩa mũreka nĩ mũmenyaga atĩ he kĩndũ kĩra register thĩinĩ wao he mbica ĩraingĩra ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya atĩ ndirica ya ngoro nĩ maitho na kĩrĩa mwana arona nĩkĩo kĩregistaga thĩinĩ wake atekwenda kana akĩendaga nĩ agekora maũndũ-inĩ macio mũreka nĩ ũru mũno ũcio nĩguo mũtino wa mbere ũndũ wa kerĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ ahĩire agĩkwo maũndũ macio mothe ekirwo agĩtuĩka mũndũ ũtangĩoneka tena bata tondũ mũtingĩmũtũma handũ eke ũndũ mũtingĩmũtũma arĩme ndagĩkĩmũhũrĩra nguo hĩndĩ ĩrĩa ahũthirio nĩ andũ rĩ nginya andũ ao nĩ mamũhũthirie ũguo andũ acio magũtinda magĩkwĩra ikara kũu kirĩrĩria kinya maitũguo ũcio kwĩraga mũtumia nĩ gũkindĩria menya ũngĩkona ũgwati nĩwe wika wawona icio nĩcio ithomo iria igĩrĩ ndanyita mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũhoro wa mũtũrĩre waku nĩ waku wĩ wika ng'a na kĩrĩa ũragerera nĩwe ũĩ wĩ wika mũtumia ũyũ hĩndĩ ĩrĩa gwathimĩ agatute mwana wake sacrifice ndigwĩciria no anga waragia he mũndũ weraga ndaragia no ũguo nĩguo andũ aingĩ twĩkaga thikũ ici tũkiraga tũka excuse he ũndũ ndĩrerire mũtumia ũngĩ ndĩramwĩra thĩna wa atumia nĩ tũ excusaga athuri nĩ tũmethagĩra gĩtũmi ndekwendaga nĩ kũhĩtia hĩtirie mũthuri aũkaga kũgũtha ũkauga nĩ niĩ ndĩmũcogothire nĩ niĩ ndĩmũprovokire tiga nĩ niĩ ngũnegenete ndangĩngũthire kũrĩa kũngĩanegenagĩrwo nĩ agũthanaga rora wone harĩa akũgũthĩtie na agakũiga na ndaugire mũthenya ũngĩ ngiuga akũgũtha rĩa mbere no agakũgũtha rĩa kerĩ wetĩkĩra kũgũtha rĩa mbere no kirĩrie no ũkagũtha rĩa kerĩ mũtumia toĩ ona ti wĩra tũraheana maya nĩ maũndũ marĩa ũremagwo nĩ kwaria tondũ nĩ meyarĩtie me moika ũyũ nĩ mũtumia warĩ mũthaka nĩgetha etwo Janet ũrĩa mũtheru rĩ atherete nĩ wega ti gũkorwo na moko mararuta wĩra ũmũthĩ ũyũ tarora mũtumia ũyũ ũrĩa hiana nĩ ũndũ wa kiugo wendo mũthenya ũmwe nĩ ũndũ wa kiugo mũciĩ nĩ ũndũ wa kiugo ndikwenda kuma ndikae gũkuo ũru kũngĩkorwo kwĩna ũgwati mbere yaku please harĩ ũndũ ndona Grace Janet agĩthiĩ na mbere na nĩ mwega mũno Janet wĩ mwega mũno muoyo nĩkĩo kĩheo kũrĩ andũ athaka mũno mena moko mothe na mena ũthiũ wothe no nĩ makuire no we wĩ muoyo tondũ wĩra wa Ngai tuona tũkwĩ tũkenaga watuona no kũrĩ ũndũ ũmwe Grace ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ borithi tũtarĩ nĩ kĩĩ ũyũ agĩkathecwo rĩa mbere athecwo rĩa kerĩ na rĩu mũndũ ũcio nĩ aramwethaga mwaka mũhĩtũku taũni rĩ nĩkĩ nĩ kĩhoto gũtarĩ tondũ ndigwĩciria mũndũ ũcio nĩabatiĩ gũkorwo enja ndagĩka ona ĩmwe ũũ nĩ wĩira mũru mũno atĩ amũteng'eriri rĩa mbere akĩmũtheca agĩthitanga na gũtirĩ ũndũ wekirwo rĩa kerĩ akĩmũteng'eria akĩmũcina ũmũthĩ ũrĩenda gũkũria atĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ hangĩhetũkĩra atekũhahũka ndakĩoya umĩtwo thutha atĩ mũthuri waku etagwo atĩa John Kang'aca maikaraga nakũ niĩ ndamatigire o Kasarani mamu wao etagwo ndũ brother yake Indũ ũrĩa ũhikĩtie sister yake nĩ mũthigari mũnene Ida nĩwe ũtwaraga maũndũ ũguo atĩ etagwo John Kang'aca mamu wao etagwo mamu etagwo haya John Kang'aca we wahikĩtie na erwo tondũ nĩ njũĩ nĩ oĩkaine harĩa hothe arĩ ũmenye Ngai nĩonaga na atige na mũtumia ũyũ aikare na thayũ John Kang'aca we wahikĩtie Mwihaki ũmũtige aikare na thayũ na ona angĩkorwo thirikari ya Kenya nĩ maregire gũkuoera ikinya tondũ kwanyu nĩ kũrĩ na andũ moyaine na andũ ũmenye Ngai muoyo na nĩonaga na no ũkarĩha na tafadhali John ũtige na mũtumia ũyũ aikare na thayũ arere ciana ciake nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno makĩria nĩ ũhoro wĩna kĩeha no guma na gĩkeno nĩ atĩ Mwihaki muoyo ndĩragwĩta Cecilia ngũmwĩta Cecilia tondũ mami witũ etagwo Cecilia Mwihaki muoyo na Ngai nĩ amũigĩte nginyagia thaa ici nĩgetha atuĩke kĩonereria gĩa atĩ Ngai nĩ arĩ tha nake etagwo John Kang'aca mũndũ wothe ũkuona John Kang'aca amwĩre ũũ bũrũri wothe nĩ ũmwĩroreire Kameme TV na andũ arĩa othe marona nĩ maramwĩrorera no ũrĩa mũĩ amwĩre ũũ no akarĩha na mũndũ wothe wĩkaga ũguo kũhũraga mũtumia wene kũhũraga mũthuri wene tondũ ona athuri mahũragwo nĩtũronire mũthuri ũtinĩtio gũtũ mũndũ wothe ũhũraga mũndũ atige kũhũra tũtige nake athiĩ ũmũragie kĩ nawe ũmenye no aramwetha no igua nĩ monanĩte mwaka mũthiru atige aikare na thayũ na thirikari ya Kenya tondũ nĩ njũĩ nĩ twĩroragĩrwo nginya nĩ anene methane na mũndũ ũcio nĩgetha atige kwagagia ciana cia Mwihaki ciana ciaku ciugaga atĩa kwĩ gĩtiribũ maugaga maneneha magie mbeca makagũra mũcinga mamũrage no ndamarĩirie tũtikerĩhĩrie tweterere Ngai Mwihaki nĩkĩ wĩkaga
thaa ici njigĩte gakioski gatuka kanini hau njikaraga tondũ ndirĩ wĩra ũngĩ ingĩhota kũruta. Hau nĩho ndokaga o rũcinĩ tũgetha gĩa kũrĩa na ciana, although ndihotete kũgũra indo ciothe. Ndĩna tũindo tũnini. Ndaheirwo 3,000 nĩ mũndũ ngĩambĩrĩria kawĩra kau. Nĩ njũĩ nĩ tũgũteithĩrĩria Mwihaki nĩgetha athiĩ na mbere na kwĩyandandũra. Ciana ciaku nĩ irĩkĩtie cukuru? Kevin nĩararĩkirie na arathomera u-DJ, Tony form 3 na ũcio mũnini standard 8. Nĩ njũĩ nĩ tũgũteithĩrĩria Mwihaki o tũgĩthiaga na mbere na gũtarwo nĩ Gladys, na akagĩcokeria mũndũ gwĩtwo Gilbis wa kũrĩa mwena wa Cia twetagwo Gilbis wa Kameme TV nĩ andũmĩra 5,000 thaa ici na nĩ ngũkũnengera nĩgetha ũthiĩ na mbere na kwandandũka na Ngai wa muoyo akũrathime. Grace, tũgwĩka atĩa? Mbere nene ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ ngwĩciria muoyo wa mũtumia ũyũ nĩ kĩonereria kĩnene gĩa atĩ muoyo witũ ũkoragwo moko-inĩ ma Ngai, tondũ mũtumia ũyũ nĩ ageretie gũthecwo. Na niĩ ngeciria atĩrĩrĩ, kũringana na mwĩcirĩrie wakwa ĩtagwo 2 cent thought, ũrĩa ũngĩciria ta mũndũ wa thĩ. Ikinya rĩa Mwihaki kwehera akorĩra thĩna rĩ nĩ gwatũmire Ngai agitĩre muoyo wake. We wĩikaraga kũu wetereire rĩ nĩkĩo ũrathira. Oya ikinya ũcemanie na Ngai. Ũngĩtarĩria atĩa mũndũ gũthecangwo na kahiu agacoka agacinwo na maguta na ndegũkua? Nĩ kuonania Ngai nĩ ambire agĩtĩa ikinya rĩake rĩa mbere ya gwĩtĩkĩra gũcomoka nja, Ngai akĩrũmĩrĩra tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ Mwihaki angĩekire, ndangĩikarire nyũmba ya gũthũkũmĩra ciana ciake no nginya angĩumagarire. Ũguo mũndũ ũyũ gũcemania nake na kũmũteng'eria kĩgeragia kũmũraga gũtingĩatũmire akue tondũ we nĩekĩte ũrĩa ageretie. Ũguo please, we wĩna ũndũ ũngĩka umagara, eherera. Tia gũikara hau wetereire, Ngai ndegũkuoya na igũrũ ũguo akweherie nyũmba ũgĩcinagwo. Etekera kwehera na magũrũ maku, Ngai arumanĩre na kĩama gĩaku thutha ũcio. Nake mũthuri ũyũ wĩtagwo John Kang'aca nĩ ngiuga ũndũ ũmwe tu. Nĩ ngwĩciria mũthuri ũcio rĩ enda hihi roho fulani wa caitani ũramũrũmĩrĩra. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgera mwana wenengero to ũcoke mũme thutha ũmũrie kĩ. Agĩbatiĩ gũkorwo akĩrira koe na mũndũ wa kawaida. No ya ciĩko gĩka nĩ kũrakara ũcoke ũkore we wanjie kwĩrira ũkĩrĩga wekire ũguo nĩkĩ. Mũndũ ũtarerira nginya mĩaka ĩyo yothe nĩkĩ gĩtũmaga acarie muoyo wa mũtumia ũyũ. Rĩu ngĩuga atĩrĩrĩ, hau naho rĩ nĩ harĩa tũingĩragia maũndũ megiĩ ũhoro wa Ngai. Tũkauga atĩrĩrĩ, wegitĩra mũno rĩ muoyo waku wĩ moko-inĩ ma Ngai. Kwĩhokera Ngai mũtũrĩre waku. Tondũ rĩu ũmũthĩ ũyũ mũtumia ũyũ ndangĩmenya mangĩcemania nako na John Kang'aca amũgere ngero. Koguo tiga nĩ Ngai tu amwĩhokere mũtũrĩre wake no ũgĩtũragire nyũmba wĩhingĩire. Koguo ona tũkĩgitagĩra kũrĩa tũngĩgitĩra oya ikinya rĩrĩa ũngĩoya but wĩhokere maica maku Ngai tondũ nĩwe ũĩ rũciũ rwaku na nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩatũmire akũige mũndũ. Niĩ nĩ ndĩramenya kũrĩ andũ marenda kwĩra nda Mwihaki pole, no andũ arĩa marenda kwĩra Mwihaki pole nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno no thaa ici rĩ na nĩ njũragia na gĩtĩo mũreke mũndũ wĩna thĩna ahũre thimũ nĩgetha ateithĩrĩrio tondũ nĩ njũĩ inyuothe nĩ mũkũhũrĩra Mwihaki thimũ tondũ nĩ ekũneana namba yake nĩgetha tũmwandandũrĩre wĩra wake na cio ciana ciake ithiĩ na mbere na gũthoma rĩ nĩ waigua aigĩirwo gatuka ka 3,000 na akambatĩrĩtie mũno mũtumia wĩna kĩo. No rĩu rĩ ndĩrenda tũhe kanya mũndũ wĩna thĩna ũragerera kĩhiko kĩna thĩna ndiugaga na ũru nĩ njũĩ nĩ mwendete kũhũra thimũ na nĩ mũrenda kũmwĩra pole no nĩ ekũneana namba reke tũhe mũndũ ũcio tũrenda gũthara muoyo wake thaa ici we angĩkorwo ndũrĩ na thĩna rĩ please tiga kũhũra thimũ reke mũndũ ũrĩa ũragerera mathĩna atwĩre aragerera mathĩna marĩkũ na nĩgetha tũmũteithĩrĩrie. Mũrwaru nĩwe ũthiaga kuona ndagĩtarĩ tafadhali na nĩ njũĩ ikereka rĩa mũico tũgũkorwo tũkĩhũrĩra Mwihaki thimũ. Hũra thimũ na nĩgetha twaranĩrie na Grace Destiny. Kĩroto gĩaku Mwihaki nĩ woheire mũthuri waku kana ũiguaga atĩa? Ndamuoheire ruo rũkaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩna ũndũ ndĩrenda gwĩka nĩguo ndirikanaga korwo mũndũ ũyũ ndanjinire moko rĩ nĩ ingĩrutĩra wĩra ũyũ, korwo mũndũ ũyũ ndanjinire moko rĩ nĩ ingĩthimĩra cukari ndegwetha mũndũ wa gũthime no nĩ thimaga ngetha mũndũ wa kũnjohera igũrũ. Kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ Mwihaki? Kĩroto gĩakwa kĩgiĩ biacara kĩa mũtũrĩre waku wothe kĩrĩa gĩothe ũngĩenda Ngai agwĩkire nĩkĩ? Niĩ nĩ ndũrĩte hoete atĩrĩrĩ kwĩ hĩndĩ ndaugaga korwo ndahũthĩrwo nĩgetha andũ aya athuri aya macinaga maragera atumia ngero rĩ mũndũ anyona rĩ akaririkana ti wega gwĩka mũndũ ũru. Niĩ mũndũ athome naniĩ tondũ tokorwo ndahonokirio nĩgetha mũndũ ũcio athome naniĩ. Nĩma reke botiga nĩ ũkũnyitĩrĩra hau reke tuoye thimũ na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hello tũrĩega mũno tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ? Ũraria na hihi kuma Sabasaba. We ũragerera maũndũ marĩkũ? Nĩ ngwĩra mũgeni ũcio pole
na Ngai nĩ ekũmũteithia. Amen. Nĩ ndathikĩrĩria rũgano rwake na ndaigua kĩeha kĩingĩ mũno. No mũthuri ũcio amenye wathĩ ũrĩhagĩrwo gũkũ thĩ. Nĩguo. Na ndũkanete mũndũ kĩũndũ. Nĩguo. Mũrathimĩte. Amen. We wĩna thĩna ũragerera? Niĩ ndĩna gathĩna no na gũtuĩka ndĩ o mũndũ mũnini. Niĩ ndĩna friend yakwa. Na rĩu akoretwo akĩnjĩra maũndũ maingĩ. Yani niĩ ndigĩte wĩra wa M-Pesa. Yani akora ngĩaria na mũndũ rĩ, akambĩrĩria kuuga atĩ friends. Tũgĩtwarana bara ũguo nake wona warorwo nĩ mũndũ ningĩ akauga anga mwĩndũgũ na andũ. Nĩ njiguĩte kesi ta icio nyingĩ mũno. Rĩu rĩ agacoka akanjĩra atĩ nĩ arĩ ngerangero atĩ nitakuharibu hiyo sura yako hata mtu akikuangalia. Oh my God. Sasa mimi rĩu ũrĩa niĩ ndĩrekire rĩ. Ona ndinamwĩra ndĩrathamirie wĩra wakwa ndĩrathiĩ kũndũ ndĩrehinga kuo rĩu no ndĩraruta wĩra. Niĩ kĩrĩa ndĩnakĩo aratinda akĩnitest na message atĩ ndĩkũ. Nĩ mũraikaranĩtie kana nĩ ndũgũ mũrarĩ nayo? Yani nĩ friends twarĩ. Haya nĩ ũkwĩrwo nĩ Grace ũrĩa ũgwĩka. Ikara hau Eunice. Okay, kwa asante. Tutoe thimũ ĩngĩ. Hello? Hello? Jerry? Eldoret kwĩna thayũ? Kwĩna thayũ tiga ũheo. Ndĩrĩ na thĩna nĩ njega. Rĩu niĩ nyuma na kĩũria. Ũria. Niĩ mũthuri ndahĩkire ndĩna mwana. Na kwendĩ angĩnyua njohi ũkaga gũthũruma. Ahĩtũranyie nĩ mwakinyire wĩra no kũrĩa na kũthi kĩoro. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ arokire arera mwana niĩ nĩwe ndũrĩ wakwa we. Oh my God. Agacoka ikarakara rĩ. Atinda akĩnjĩra atĩ ndũrĩ no ngũite. Rĩu Ngai kwandera aciari makanjĩra atĩ o nyũmĩrĩrie. Nĩ akũhũraga? We nĩ ahũraga no rĩu nderĩga. Haya ikaro hau nĩ ũkũcokerio kĩũrio nĩ Grace. Haya. Ndingĩhota kwamba kuoya thimũ ingĩ. Amba ũcokie ciũria icio igĩrĩ Grace. Kĩa mbere nĩ atĩ mũirĩtu ũyũ ararĩ na boyfriend. Boyfriend ndiendaga customer moke. Customer akinya nduka-inĩ nĩ mena ndũgũ. Ona kũrorwo barabara. Ũndũ wa mbere nĩ rekire wega mũno nĩ kwamba kwehera na nĩ njugaga kaingĩ mũno kaba ũgũrage ndũgũ 200 handũ ha kĩhiko kĩmwe. Nĩguo. Na ũngĩona saĩni ndune cokera ũtanaingĩra kaba weherere ũrage ndũgũ 100 ona. Ũkaingĩra ũkoima ũgakĩona ndũgũ na ũngĩ mũgatigana gũkĩra divorce. Ona gũtuĩka ona yo thaa ici rĩ tũramĩtĩkĩria mũno kwa moko merĩ. No ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũkwĩraga ndikwenda gũkuona na mũndũ. Wa mbere ena thĩna nĩ mũrwaru we mwenyewe. Nĩwe ũteĩtĩkĩtie. Na etĩkĩtie we no wendwo nĩ mũndũ ũngĩ tondũ ti mwega kũigana ũkorwo nawe. Angĩkorwo etĩkĩtie ti mwega kũigana gũkorwo nawe we ũretĩkia nĩ mwega kũigana gũkorwo nawe nĩkĩ ndweherere. Mũndũ wothe ũkũimaga rĩera rĩa kũhihia please ikara kando. Noguo weherete nĩ wega tũkwĩhoka ndarĩ na roho wa gũkũrũmĩrĩra na gũgwĩka ũru. Ona angĩgũthaitha please tigana nake tondũ no egũkũnyarira. Wa kerĩ we ũrahũrwo rĩ na mwana ũcio ũrerirwo ti wake. Mwana nĩ arerirwo ti wake rĩ. Nĩ kwĩ maũndũ mangĩ mathiaga magakĩrũka. Njĩtĩkĩtie hinya ũrĩa mũnene mũno mũtumia angĩhũthĩra na kĩrĩa kĩngĩũkĩria mũtumia okĩre arũe nĩ kiugo mwana wake. Mwana waku nĩ kaba mũthuri ũcio angĩkwĩra we mwana ti wake gũkĩra thiĩ akere mwana ciugo ta icio. He ũndũ ũngĩ ũtanangenia harĩ we Jerry wa Eldoret. Rĩrĩa worio nĩ wa Jessica nĩ akũragwa ĩ nĩ ahũraga no tu ndarerĩgĩte. Ũguo nĩ abatie gũikara akĩrĩgaga. No anyita rĩu nĩramũhe excuse ngugĩte atumia twendete ku excuse mũndũ mũno. Nĩ ahũraga no ti mũno. No kũngũtha tu ngũthaga ikobi kana akangũtha na gĩkombe. Na nĩ njeheragĩra gĩtingũthaga. Ihiũ na hũra rĩ nĩ athaithaga mũno na tũkaranĩria. Mwarĩ wa ithe witũ. Ũguo noguo gathecwo kahiũ na hĩndĩ ĩrĩa ũkuĩte no agakwĩra pole. Kĩrĩa ũtageka nĩ kũigua ta kaigua. Ũguo please reke tũtige kuoya maũndũ mao na ũhũthũ. Mũndũ wakwa hau auga nderega nĩ kũgeragia gũthinga. Ĩni akĩrĩ kuonania ndarĩ na thĩna rĩu for now ndarahũra. Na nĩ arerire mwana ti wake. Na nĩ arerire mwana ti wake na nĩ arakwĩra nĩ egũgũthũkangia. Egũgũthũkangia ta egũkũhũra. Ti kaba agĩkũhũra andũ agũthũkangie. Ũtakĩoĩ nĩ gũthũkio kũrĩkũ. Priority ya mũtumia nĩ mwana. Twĩna thĩna. Atumia arĩa twĩ very desperate for men. Twĩna ruo rũingĩ tũraremwo nĩ gũikara tarĩ na arũme. Twĩtĩkĩtie arũme nĩo rĩera please. No ũhihie no tũre muoyo ũtarĩ na mũndũrũme nĩ kaba ũngĩtũra muoyo wĩ single.
handu hokorwo we muku we muhiku ugithikitwo kaburi ugathikwo kwa murume guo ndwiku ni gukua we muhiku ni kuhika we muku niguo nigukwa with the dead married Niguo. please mwari wa ithe witu tiga ku excuse mundu ucio aikone arahota gukugutha ukaigua ruo na ndarari na tha nawe tafadhali eherera ni undu wa muoyo waku tiga gweterera nginya riria ukona maundu ta maya ugatura wirira arume gwiciria arume ni megubatara moyo na karori amwe tondu ti othe kuri arume ega muno yani moyo na matangihutiria karori mundu matwarwo kuria Seattle kwa Gilbis mamenye athuri uria maikaraga na makao maikariro njiguaga onda ekoragwo ihana ũũ Gũtirĩ kũgũtha- mwana nĩwe namba ĩmwe mutumia namba 2 ngui namba 3 mũndũrũme namba 4 nĩguo mũkwenda athuri a Kau Kenya athuri matete atumia Ĩni Andũ mũno. a America maiguaga ati kuri mundu uguthaga mutumia makamaka muno men don't do that na mũndũrũme wothe wĩĩtĩkĩtie ndũngĩhota kuoya guoko gũthe mũtumia sign ya mbere ya kuonania ndwĩĩtĩkĩtie nĩ wĩnyarĩire na nĩ wĩhũthĩtie na ndũrĩ wa bata nĩ kuoya guoko kagũtha mũndũ mũka mutiria hinya ũmwe mutiganaine uramũria ki ti ati no akirwe ati muhurane nake wakorwo wi mũndũrũme kũigana na wi mũrakaru kanyanga kubwa inje thio horere marakara hurwo ni ruhuho ucoke nyumba uikare thira wake mucii na ngĩkorwo nĩ waremwo nĩ mutumia ũcio nĩ akũngathĩirie nĩ arakũrema bĩto na atumia kũrĩa angĩ mena ndaimono matarahe athuri thayo nĩ maramacogotha makamekĩra ciara maniũrũ nginya makahũrwo please to nginya ũikare nake ucio tiwe hiriera rĩrĩa ũhihania ũtigana nĩ kwega gũkĩra kũraga kwĩna thimũ chamu director witũ nĩ njũĩ kwĩna thimũ 2 kana 3 na nĩgetha tũcokerie mũndũ ũrenda gũkorwo agĩcokerio na mũndũ acokerio eka kũringana na ũrĩa arenda na angĩkorwo nĩ ũrenda kũhithĩrĩria mũndũ nĩgetha ũkinyĩrĩre gĩkuũ tondũ mwĩhaki nĩ mwega Ngai nĩ amũtharire kũrĩa aingĩ mũno makuĩte no ti wega na niĩ mwana wa kũhikwo nake angĩkorwo mũndũ ndegũkwenda na kwende na ciana ciaku kana na mwana waku ndaikare he bata ũrĩkũ ũthiĩ Kari na makana arĩ mwana ũcio no kũhikwo nake okay haya reke tuwe thimũ ĩngĩ tuthi na mbere na gũcokia ciũria halo Wanjirũ kũhana atĩa Nyĩrĩ gũtirĩ maũru niĩ kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũũria nĩ rĩrĩ niĩ tũmathĩna tũrĩa ndĩragera mũthuri wakwa ndaragia no mwarĩria gũkirĩirie wamũria ũndũ ndararia nĩegũthiĩ agatigwo na gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa no kahũa-inĩ wamwarĩria agakira akauma agathiĩ na nĩ kĩndũ rĩu tuge ta mĩeri 3 ũguo haya nĩ ikara hau nĩ ũgũcokerio ndĩiguaga ũria atĩ mũthuri waku ndararia kĩũria kĩa mbere tũtanamba kuga ndararia nĩ twendaga kwamba kũũria atĩrĩrĩ akirire nĩkĩ angĩkorwo nĩ ũraririkana nĩ mĩeri 3 mĩthiru no nginya ũkorwo no ũririkane nĩgetha oke gũkira gwathire atĩa tondũ no ko harĩ hihi ũndũ mweranire hihi ũkĩmũhĩnga ngoro tondũ to athuri othe oru kũrĩ ũngĩ ũkiraga rĩngĩ nĩ kweherera ũru no ko hihi ũndũ wamwĩkire ũkĩmũrakaria na hihi nĩguo endaga mwarĩrĩrie na ko rĩngĩ ndendaga mwarĩrĩrie no wethe mũndũ wa gatatũ njugaga rĩngĩ athuri nĩ maregaga kwaria na rĩngĩ ũremwo nĩ kũmwĩra na hinya tondũ ndũngĩkĩmũringĩrĩria etha mũndũ wa gatatũ ũrĩa ahete gĩtĩo reke mwarie mũrĩ atatũ nĩgetha mũthondeke maũndũ macio but nĩ wega kũrora atĩrĩrĩ hihi nĩwe wamũcogothire he ũndũ mũru wamwĩkire nĩgetha akire hau nĩ wega gũcũthĩrĩria haya reke tukorwo tukioya thimũ ĩngĩ no reke njũrie atĩrĩrĩ tondũ mũndũ gũtirĩ mũndũ tũtigagĩkorwo tũrakĩhũra athuri na mũndũ nĩ mũndũ na nĩ mũndũ nĩ mũhũthũ up to which extent nĩ nginyagia hawagĩrĩire gũkirĩrĩria mũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ mũkinyanĩru we mũthuri kana mũtumia kana mũndũ wothe twambĩrĩrie na mũthuri abatiĩ gũkirĩrĩria mũtumia nginya ha kana mũtumia agĩrĩire gũkirĩrĩria mũthuri nginya ha wa mbere utanamba gũtwĩra mũthuri cira amba wĩyũria atĩrĩrĩ ciĩko icio areka nĩ ũramũcogotha kũmũtindĩka nginya gũciĩka tondũ thĩinĩ wa mũciĩ o mũndũ ena part ĩrĩa playaga no korwo nĩwe mũtindĩkaga na rĩngĩ nĩ mũthuri wa hasira ũkamũikia kona-inĩ utanamba gũtua itua rĩa atĩ mũthuri guo nĩ mũ-violent na nĩ akũhũra no akũgere ngero rĩ no wambe kũnyihanyihia haha akorwo nĩho atũmaga ũgũthwo no wambe kũnyihanyihia maũndũ marĩa ũreka rĩngĩ nĩ ũmũnyararaga nĩ ũmwĩkagĩra sign language akahiũkĩra agakũgũtha amba ũcenjie we wacenjia wona ona ũtarĩ ũndũ mũru ũreka no arathiĩ na mbere gũgwĩka maũndũ moru rĩ hau nĩho njaragia ngoiga atĩrĩrĩ arĩrĩriai na nĩguo njugaga ũtanaumagara amba mwarie mwĩranire wangũthire na ndiakenire na ndikwenda ũkanangũtha rĩngĩ angĩkorwo no twarie tondũ tũrĩ andũ agima reke tũkaragia ndakũhĩtĩria reke twarie aga kũigua na thiĩ na mbere gwĩka ũguo ũramwĩra rĩ hau nĩho weheragĩra tondũ ũngĩmenya rũciũ rũngĩ agokĩra gwĩke atĩa wahota kuga atĩ arangũthire rita rĩmwe tu na hĩndĩ ĩyo mũgũthe mũno nginya wĩna nginya black eye rũciũ ndũĩ kana nĩ ritho gakũrwo tiga gweterera ihinda rĩu rĩngĩ eherera o hĩndĩ o hĩndĩ no nginya wambe ũtuĩrie atĩrĩrĩ mau ũrekwo rĩ nĩ woratũma kana mũndũ ũcio wĩna thĩna tondũ maũndũ macio mothe Janet ũngĩenda kwĩra atumia atĩa ngĩenda kwĩra atumia mũndũ ũragerera kĩhiko
gĩtarĩ na gĩkeno ambeherere nĩguo na we ũgũthaga mũndũ kũmũgũtha ti solution kaba tũkwamba kwehera mũcoke mũrĩarĩrĩria baadaye nĩguo haya tũgĩthiĩ na mbere na kuoya thimũ tafadhali athuri mũtigage gũkira ũguo tondũ mũhũragwo ndĩronire mũthuri arũmĩtwo gũtũgũ gũgaitwo thĩ na hĩndĩ ĩyo no rauga mũtumia ndagathiĩ aikare kũu nĩ aramwenda no rĩu rĩ inyuĩ athuri rĩ mũndũ ũrĩa ũgeragĩra thĩna nĩ ahũre thimũ na mũtiendaga kũhũra thimũ mũtigacambio tũcokage tũkamuona gũkũ mũtarĩ matũ ona nĩkĩo matauga matigagwo na mahũrwo reke tuoe thimũ hello Kohana atia? We, tiga gwĩthikĩrĩria Wairimũ, ndũngĩthikĩrĩria na tũiguane. Horia TV. Ndahoria rĩu. Haya, ũkwenda atia mwana witũ? Ũkwenda gũteithĩrĩria atia? Ngenda gũteithĩrĩria atĩrĩrĩ. Niĩ ndĩ mũciari. Nĩguo. Na ihinda rĩrĩ nĩ rĩũru mũno nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mathiĩte. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa mwanake na mũirĩtu mahikania rĩ. Mendaga gũkorwo me kĩndũ kĩmwe. Nĩguo. Tondũ ciĩga ciaku cia mwĩrĩ hatirĩ kĩndũ Ngai ombire mũndũrũme akĩmũhe moko matatũ mũtumia akĩmũhe moko merĩ. Nĩguo. Wagĩrĩire mũtumia rĩrĩa mũthuri athakĩtwo agakorwo mũnini harĩ we. Nĩguo. Nĩgetha andũ acio hwaĩ-inĩ gwakinya magacokanĩria we nĩwonire ndinona niĩ nani nĩnyonire. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩũru mũno tondũ Kĩrĩa matukũ maya mũthuri arathiĩ ũtukũ na mũthenya araga mũthenya ũrĩa aga mũtu ndekora mũtumia wake gĩtĩo ndekora mũthuri wake gĩtĩo. Haya nake mũtumia athiĩ gũcaria mũthuri arauga mũtumia nĩ mũmaraya. Wenda kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa andũ mahikania makoragwo me society. Nĩguo. Magateithania mũtumia nĩona mũthuri nĩaga na nĩmekorera twana twao. Haya, nĩtwa mũkote na mĩaka 72. Thengio mũno maitũ. Nĩ mũthuri wakwa nĩ nina mweri kana mĩeri ĩrĩa ataragwa cukari nuthu. Nĩguo. Na ona nguo ndingĩtĩkĩra hũre na ndingĩtĩkĩra gĩkombe kĩrĩa cai. Kabisa. No nĩ athiaga kadera ciringi 1. Nĩguo. Na nĩ tũranete gĩtĩo thĩinĩ wa nyũmba. Nĩguo. Mũtumia akoragwo rungu wa mũthuri. Na makayana gĩtĩo na magetiganĩra. Nĩguo. Na agakinya he ihinda rĩkinya mũtumia akerihia mũthuri. Thengio maitũ nĩ twaigua ũtarani ũcio na atumia arĩa mekaga ũguo marathimagwo ona nĩ kũrĩ mũtumia wĩtagwo Nashiko wa harĩa Lanet onao nĩ mũkũrũ na atungatagĩra mũthuri wake mũno. We, Thamweri ũcio. Kohana atia Komarok? Magĩrĩka kwa mũno. Ta njĩra ũragerera maũndũ marĩkũ Thamweri onawe? Niĩ thĩna ũrĩa ndĩnaguo rĩ. Mũtumia wakwa rĩ. Tukoretwo tũgĩthumbũrana. Nĩguo. Nĩ ndanagĩgeretie mũno tũkaria maũndũ tũgacoka maũndũ maitũ tũrĩ rĩ. Na rĩu wakinya okorwo nĩ maũndũ ma morĩrĩ rĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũraigua nĩ aretĩkĩra. Nĩguo. Hĩndĩ ciothe ũgũthiĩ ũkaigua maraka ena funny excuses. Nĩ kũrĩ o nĩ mũtwe sana. Mũtwe angathwo nĩ ndarũrĩmĩ angadwara ngake. Najua sana najua. Nĩ wakĩmenya rĩu mũtumia maũndũ mothe nĩ mũthuri maũndũ mothe ona mũciĩ mũgĩenda gwake maũndũ mothe mambagia gĩtanda. Nĩguo. Rĩu mũngĩmũteithia atĩa? Reke tume handũ araigua. Ndiũndiĩ kana nĩ arathikĩrĩria tondũ niĩ ndĩ wĩra-inĩ. Oh my God. Nĩ mũkwaranĩria na Grace Destiny, nĩ mũkwaranĩria na Grace Destiny. No reke tũtare andũ arĩa mahana ũguo nawe ũtarĩrwo o hau. Thengio mũno Thamweri. Thamweri nĩ mũthuri wa bata. Wa bata mũno. Thamweri mũndũ kwĩyaria. Wĩkĩte wega Thamweri. Athuri matiaragia maikara na gũkũ mahehera. Kwĩ riũa biũ kone na kagoti inamĩte. Nĩ heho ĩrĩa rauma nda. Cokeria Thamweri. Thamweri kĩũria ũndũ wa mbere pole sana na congratulations nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kumĩra na kwĩyaria. Wa mbere nĩ kwenda gũkũmenyithia atĩ athuri aingĩ ndigũkwĩra nĩguo wĩkaga tondũ ndiũĩ no ũkorwo tiguo wĩkaga no athuri aingĩ matimenyaga atĩ mũtumia ti ũndũ ũmwe na mũndũrũme. Athuri aingĩ mokaga marũgĩrĩire ndeto ta mũithikiri wa kũiya. Mũtumia nĩ abataraga kũharĩrio meciria-inĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩtanda. Nĩ abataraga kũharĩrio ona kwarĩrio wega gũthondekerwo environment. Na ndikuga tiguo wĩkĩte Thamweri tondũ kũrĩ atumia angĩ mena rũng'athio na nĩ ngwarĩria atumia arĩa macokete kũima athuri ao. Please mũtumia ndwahikirio nĩ ũndũ wa kũruga mũthuri no arĩe mũkawa no agũrĩrwo nguo nĩ mũirĩtu wa wĩra wahikĩirio ndeto ĩmwe tu ya mbiriganya rĩcita mbiriganya.
Uguo please ikara wiharagiirie ikaraga ukimenyaga bata wa muthuri wa mbere muciĩ ucio nĩ ndeto ĩrĩkũ kĩndĩre wa mũima thayũ ndũngĩoneka arĩikaraga aburĩte nĩ ũkũmũtinia moko ningĩ rĩ ũrenda eke atĩa no inyuĩ mũrĩtinda mũkĩnegena na athuri nĩ marorũra na nĩguo mũmaimire ũrenda eke atĩa angĩkorwo ndũkũmũhe ndũreke athiĩ aheo kũu kũngĩ na ndarenda athiĩ ndũkwenda athiĩ na ndũkũmwe kũu nĩ kũraga mbeũ ya kahĩĩ na nĩ njokete kuga ũndũ ũmwe angĩkorwo nĩ ũkwenda atuĩke motivated nginya gumagara na kũu na gũthũkũmĩre na rute wĩra wega na akũrerithie ciana please tungatĩra mũthuri waku harĩa hagĩrĩire ruta wĩra ũrĩa wĩ waku ĩtĩkĩra kwĩhotha tondũ wagĩtĩkĩria kũhika na angĩkorwo wĩ mũreme rĩ ndweherere mũndũ ũngĩ ndekũingĩra ndwĩmena gũkũ njahĩgĩrĩire metereire athuri mangĩtigwo moe o ũguo tu niona mwana wakwa ndingĩtĩkĩra arware prostate cancer niĩ Aca. nĩathiĩ agatungatĩrwo akĩrĩ nĩguo ĩ nĩ atĩa mũthuri akĩrware na ta makatiza mweri wika wa ngeci athuri maimirwo mokaga wabici gwakwa niĩ ngaigua kĩeha ukarora muthuri ukona nginya nenda kurira maithori aĩkwa ndĩ na mwaka na nuthu na niĩ ndĩ muthuri wĩtete gĩtĩo na ndiĩtĩkara no nyume nja ya kĩhiko no njikarĩte mwaka na nuthu ukarora mbeũ ya kahĩĩ ũkamĩiguĩra tha okorwo mũndũ nĩ aremetwo nĩ wĩra rĩ nĩ aneane mũgũnda please na nĩ mehia nginya mbere ya Ngai by the way no na kwanja atumia aingĩ mũgaga mekĩrĩma makĩhoya kĩrĩma kĩu nĩ ũgũikũrũka kana ũtũre kuo wehere mũciĩ nĩ kũrĩkĩrĩria Janet nĩ gũtheka ũratheka nona Janet ũrĩa gũtheka makĩhoire kũhoya nĩkĩ gĩkĩhoya na Ngai ndangĩkũigua ona hanini ũhinyĩrĩirie mũthuri we kana ũkũmera atĩa Mwihaki nĩ atĩa na ti ngeithi nĩ marore athuri nĩ ega athuri nĩ ega tigania arĩa mahũra ningĩ na njũragia atĩrĩ wa ngeci kawa ũtendaga ũimanire ũũ kana ũheagwo kũ no maũndũ maya nĩ mutuo tũrĩkĩrĩrie ona kũrĩ mũthuri ndĩronire akiuga atĩ ahenanitie mũtumia yake mĩaka 15 kwĩgirĩrĩria mũrimũ seriously rĩu rĩ ũrehe mũtumia ũcio tha mweri kũrĩ niĩ ndĩmũhe ũhoro na mũthuri wothe mũime ũrehe mũtumia kũrĩ niĩ aya ndĩrenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa Janet ũrenda tũgũteithie naki wonekaga atĩa ũngĩenda kĩ ũkwenda gũteithio naki niĩ no hoe nyihĩte mũno mwana ũcio cukuru hena andũ manauga kũndeithia kũrĩhĩra mwana cukuru hihi ũndũ ũcio ũkaga gũkinyanĩria nĩ niĩ ngoragwo ngĩ struggle kũrĩhĩra mwana ũcio cukuru na ũcio wĩite arorete kũingĩra form 1 nyũmba nĩ kũrĩha niĩ no ndĩhoe nyihĩte mũno mbere ya Ngai na mbere ya andũ othe a Kenya mũndũ ũngĩhota kũnjĩkĩrĩria wĩra wakwa ũnenehe tondũ nĩ wĩrutagĩra wĩra ngahota gũsave itegũ struggle haya niĩ no njuge Ngai amarathime niĩ haha ndĩna ciringi 5,000 cia Gilbis wa Ciato na 2,000 cia Kamanda na Kamanda nĩ akũnyitĩte guoko mũno rĩu ndikĩrĩ na 7,000 na ndigũgĩikia ciakwo hau nake Ngai atũgĩre mũndũ arakũnyitana namba ĩrĩkũ namba yakwa nĩ 0726 130 575 0726 nĩguo 130 nĩguo 575 nĩguo haya tũrĩkĩrĩrie Grace wambere mwĩroreri wothe wa Kameme handũ hothe ũratũigua na ũrĩa ũgũcoka kwĩrorera thutha ũyũ through YouTube na Facebook nĩ ngwenda ũmenye atĩ Ngai ndendete mũndũ ona ũmwe gakua gĩkuũ kĩa ruo nĩ tondũ wa kiugo kĩhiko ũguo andũ othe marahũthĩra ũhoro wa wĩtĩkio makauga atĩ Ngai nĩ athũire ndigano ũgeciria nĩ endete gĩkuũ gĩaku we wĩ mũnini gũkĩra ũrĩa endete ndigano hau nĩ ngwenda gũkũhĩngĩcũra meciria maku wombĩtwo ũgatũra muoyo ndwombĩtwo ũkahika wombĩtwo ũkahingia mũbango wa Ngai na angĩkorwo kĩhiko kĩarĩ part ya mũbango wa Ngai Ngai nĩ akareka kĩhiko gĩaku gĩkinyanĩre na kũngĩkorwo gĩtiarĩ part ĩtĩkĩra gũkinya nja ũthiĩ na mbere na barabara yaku ya maica nĩgetha ũhote kũrera ciana iria Ngai akũhete kana ũhote gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku angĩkorwo ta tuge nĩ mũndũ ta mũtungatĩri ũguo na mũtumia ũrĩa wĩ nyũmba gwaku arakũhinyĩrĩria ndareka nginya ũthi kanitha Sunday nĩ warokaga gũgũcogotha ũrathiĩ kĩgongona-inĩ ndigwĩciria ũcio nĩ wendi wa Ngai kinyanga nja ũhunjie makĩria ndĩrenda kuga atĩa muoyo wĩ mbere ya wendo na tũtige kũiga wendo mbere ya muoyo muoyo wĩ mbere ya mũciĩ na nĩkĩo tũticiaragwo tũrĩ ahiku tũhikaga twamba gũtũra ona tũtihikaga tũkuĩte tũhikaga twĩ muoyo tũhikaga twĩ muoyo na tũticiaragwo tũrĩ ahiku koguo rĩ no ũtũre ũtarĩ mũhiku torĩa watũraga ũtanahika no kũngĩkinya Ngai nĩ akũrathimĩire kĩhiko please kĩrũĩrĩre na hinya kimenyerere no kirimire no hoye Ngai agũtũrĩrie no kũngĩkinya kwĩna gĩkuũ kĩranunga umagara ũthiĩ tondũ Ngai nĩ egũkwenda wĩ muoyo mũno etagwo Ngai wa arĩa me muoyo ti Ngai wa arĩa makuĩte Ngai wa muoyo akũrathime
Office no haria Tomboya tucamanie ho wauma audio ni the next building ekorwo na cooperative bank na please andu ni maroka matahoete appointment ukangethia hau nja tondu andu ngimahura thimu makahoya appointment nigetha maheo mweke wao itikira kuhurira thimu wenda appointment uthie haria messenger Grace Destiny Life Skills unyandikire message ho tucamanie ho akoni kwenda kuhurira thimu hure 0724 537 530 0724 537 thengio muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na ni thengio ni undu wa gukorwo giteithĩrĩria mundu gwitwo Mwihaki na ni njoi ni tuguthii na mbere na kumuteithĩrĩria na ndukaneire na ndukanemene hatire bata wa guikaraga wituage tucemanie nenda-inĩ cia utamburukia Facebook wa Gĩcũa Kariuki tugukorwo na Grace Destiny na YouTube wa Gĩcũa Kariuki subscribe nigetha tucemanagie na Grace Destiny Ngai wa muoyo kurathime ndukaneire na ndukanemene Ngai athuire ndigano ndathuire atigani ni amwendete muno makiria na no tugutonga in Jesus name.